tugicokereria ikereka ritu ria muthia thiini wa tabara itu yake muri muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi hwaini tugukorwo twina mwecimu koigwa mwere professor na Michael Njenga thiini wa radio ya Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku. Riu muthenya wa umuthi tukurora riu thina wa uthamaki ucio wa Mzee Moi twaritie wega no ni maundu wa detention yakagwa atia wakorwo nima ni kwari na nyoka yetagwa ruguru yongithagia atumia maundu macio tugukorwo tukiaria kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thiini wa radio ya Inoro. Veronica, mundu oka kuri we tondu njui no tugukiheana na no turerie niki githiaga na mbere itondu oiga eithoka hiti muthime no thina arenda athie athimwo tu mathugumo athie kuri chemist kana kuri pharmacist ongania tutawa kuri ungi nake ni ateirwo niki githiaga na mbere. Murimu uyu wa cancer ni ukoragwo uri wa kuhinyiriria ngoro muno na atumia ta acio makoragwo magietha ha kwiitirira mundu mangiariria mundu ta kuma judge aje kumera hihi ni kurura worurire nikio ri na murimu uyu koguo mendaga mathikiririo maiturure maria mothe me ngoro nigetha matige gukorwo mari na makihia ni maundu macio thiini wao. Koguo magiuka kuri nie ni makoragwo ringi maiguite nangi ati ni ndimathikagiriria magoka magacemania na arwaru angi nao makamathikiriria na magatuika makuigua kuma kuri arwaru tacio riu magakorwo mari atumia mena gikeno makimenya koguo toni ndumeria maronete mero mena cancer ri ikanjia kugiaga utheri mbere yao bakanjia kuona ni magutura na ni maguthondekwo koguo ona finances ni makoragwo magietha no number 1 step makoragwo magietha wa kumathikiriria. Riu weri werwo ni atumia ta 20 kana 30 we na ucokaga gwika ati ni debrief ako kana wiraga Ngai? Nie ndi mundu urereirwo kanitha na ni nyitanagira na ma priest a St Catherine of Siena ni undu wa kwiiturura na ni undu wa gutwarira Ngai mathina ta macio koguo no njuge mathina macio njitururagira Ngai ngiteithagio ni priest acio tunyitanagira tondu nio mekaga nginya counseling ni makoragwo manyitiriire arwaru acio handu hanene. Riria wona mutumia arokite kwanyu agwite muno no riu ni ahota kwihand na ahota gucokereria unduire wake wa oro muthenya uiguaga ata? Ni njiguaga ndina gikeno muno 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 tondu ni menyaga mutumia tocio acoka gwake ni aguthie a save mutumia ungi ndangithia kire ni ona ngimateithia ndimeraga part yanyu ri ni awareness guthi kwaririo cio ungi kumwira umuhimu wa guthimwo kumwira thie thibitari kumwira hena hope na hena njira. Niki kimaheaga bitterness? Bitterness yukaga kumania na stigma makaigua ni mamenetwo makaiga mundu uyu na tutuire nake miaka iria tutuire nake marakaragio ni muthuri kana wa munyanya kana family yao kana kanitha. Okay, kuri marakaragio ni athuri angi makoragwo mena bitterness ringi ni discharge teo ringi ni thakame te tarathira makaigua ta megiko ringi okorwo kaigi aria ndiraga nao ni andu maimite families cia thi muno koguo ringi ti andu marahota kuona pads uria kwagiriire na koguo ringi me matatu-ini no hariuka kamucingo na makaigua memenete muno tondu mundu wothe arahota kuhiuka hiuka maundu-ini uria agiriirwo ringi ni mundu urerutagira ciimbarua ciake ni mundu urari na maundu manene ma o gicagi-ini agacoka akaigua riu ni acokio thi akaigua emenete muno muno riu angikiona ungi ningio kumumena ri akaigua this is too much akanjia ukona bitterness nene muno. He kiuria Faith aregete gucokia kuma riria twacemania nake ni hari kinya mutumia uyu ni acoka bara ona witwo keki kana wone ni macoka na family yake ni mathie na mbere na makwira maundu ni mega guku kuri andu hakinya gatau no njuge kana makinya u ningi ni marikira kwagira ningi magecekehia na magathi. Okay, ni aria manjaragiria ni manjiraga ona makiaririo kinyata kuri duration iria maheagwo makerwo ringi ta mieri 6 iguka ndugacoke uriri koguo kuringana na uria wiritwo ni ndagitari
nĩ mathiaga rĩngĩ makera mũthuri ũhe time no tũrĩ o hamwe no njuge kũrĩ arĩa macokaga akamũtarĩria nake mũthuri agĩkorwo nĩ akwendete rĩ agakũnyitĩrĩra nginya agagũtwara gathibitarĩ nĩgetha onake eiguire ĩto nĩ makĩheagwo appointments cia gũthiĩ after matibabu rĩu ndagĩtarĩ atuĩka wa kũiguithia mũthuri nĩ macokaga na magacoka ũrĩrĩ awareness nĩ ũndũ wa stigma tauga stigma kanitha-inĩ ĩkũ nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na gĩthomo andũ kũmenya mathĩna maya atĩ o mũndũ na mũno mũtumia wothe nĩ candidate wa kũgĩa na cervical cancer kana cancer cingĩ na njũĩ ndagĩtarĩ na gũkorwo agĩtwĩra tondũ yathoma ngerwo nĩ kĩndũ ona types kĩndũ 200 nĩ nyingĩ mũno ningĩ wakora type ningĩ ĩna nyingĩ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna awareness ĩyo na njokie ngatho nĩ tondũ wa organizations iria hotete ku interact nacio makanitha marĩa hotete ku meet nao leaders yao nĩ tondũ wa ku organize sessions ici cia seminars ta icio na njuge ndĩritũ ona this month ngũkorwo ndĩ Uganda haya nĩ tondũ ingĩkorwo bũrũri-inĩ ũyũ andũ matikuona kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa kwarĩ Jesu nĩ aragirwo kũrĩa ciarĩirwo people looking for it and I will take it ndĩrona wathiĩ ta maũndũ makagera makĩ there are people brahota gũcemania na mũndũ na kũu you never know nĩguo ũcio ũreterera atungatĩria kwatwa ũguo iga ũgatwĩra ũgĩũka kĩmũrĩ rĩngĩ rĩu gũthiĩ ũganda gwĩka ũgũthiĩ gagada atumia marenda tu awareness na mahoya nĩ organizaga prayer breakfast and grief share sessions grief share nona mutumia ũcio uremena that is a type of grief arenda gũka aigu urugari wa atumia it is a type of grief ya kwĩitorora grief nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno to mũhaka ũkwĩrwo nĩ mũthuri kana ũkwĩrwo nĩ mũndũ no ũkwĩrwo nĩ self esteem yaku you are in grief how will you handle that grief makũmenyeire kũ ati mamenyeire kũ ati Uganda Derito we have a support system ya mahoya across nations on WhatsApp. We are 247. WhatsApp group yagiro ni kuoya andũ maigana 257. Watigario 10. No tigaria 10 ni kumaruta marutaga. Una ministry. It's a ministry. This is a ministry and what she is doing is a ministry. Rĩu mũmenyanĩire kũ? Twamenyanire during the survivors kana nĩ andũ arĩa mena ritana. Survivors. Some nĩ andũ matigĩtwo nĩ athuri ao marĩ anini tani. I'm a young woman. I am not old, isn't it? Of course. Yeah, I am not. Enjoy nĩ wenda njuge. You have to say it on our jolirie last time. Na ndagĩtarĩ never ndagĩtarĩ she's young. I am young. Of course. Yeah. Yes. I can still get like 5 children. No, geto tano igienda. I'm saying igienda. Naletwa Jesu nĩ aigua. So such women nĩ watigwo na ciana of teenage age. Nĩkĩ kĩratũma mĩciĩ mĩingĩ ĩtharũke mũtumia atigwe mũnini tondũ ndemenyete tondũ kũrĩ maũndũ marĩa mataranĩirie na mũthuri ũcio wake he gĩthagathago kĩarĩ gatagatĩ-inĩ wao. So she cannot push the dream of her marriage forward. Koguo ciana ikorĩra gĩtagatinĩ kĩrĩkũ na andũ magakorwo marĩ aingĩ mũno ma sponsors nake njugi atĩrĩrĩ awareness ĩno rĩ if it is not created to every woman rĩrĩa agathiĩ kwa Pap Smear no akemena tondũ ũndũ wa mbere mũthuri nĩ akamba amũmene tondũ wĩra nĩ ũkarema mũthenya ũcio na nĩ ũkarema mũthenya ũcio ũngĩ kĩndũ ta wiki ĩmwe ũguo tu rĩ wiki ĩmwe tu o eciragia can I still go back to the bed with my loved one. And how I was able to overcome, na nirona ni miaka ĩrĩkũ, this man was there for me. Meaning from the word go, kuma ndathiĩ Pap Smear, na hau niho tũrera families, na hau niho tũrera atumia, na tũkera athuri, ĩtĩkĩria ni atumia anyu mathiĩ Pap Smear, na mathiĩ Pap Smear, expect 1, 2, 3, 4 things are going to happen. Todo
of course mutumia agithie Pap Smear wiki ri muthuri ereirwo ko ndakumenya oka hwaini ri he will demand his right as a woman. I mean, as a man. As a man. And this woman will be busy in the kitchen, agithambia indo, agithambia nyumba, akiruta nguo ciothe ni cio arenda kuhura utuku. No muthuri ndaramenya atiriri mutumia uyu ni akumagarite na athie ko Pap Smear. Na riu ari very very uncomfortable. Na ndangikuhiriria mundu uriku uyu. Na niguo families iria hotete gucemania nacio ndimerite na ngera athuri na kuri athuri they have understood and they are like angikorwo atumia kenda nio marakua o muthenya in Kenya ri ni tondu wa cervical cancer ri ucio ni mutumia wa mundu, ucio ni sister ya mundu, ucio ni mwana wa mundu ni nyina wa mundu na ni nyina wa mundu. Angikorwo piu ni wendete Veronica ri na no Pap Smear yo athie ri ni tondu wa kugitira mutumia ucio aikare muoyo tondu niwe nyina wa ciana ciaku ri gitumi kiria ukumugia kumuhe kahinda niki makamena maundu macio ni ukumamena ungikorwo utari na mundu gukunyitite guoko kana riu ndunaigua riu undu toyu wathi undu ucio undu wa mbere ni ukwamba kumena andu aya tondu ni ukwamba kuigua to guikara kando wambe kwamba ugaikara kando ugecurania tondu the uncomfortability that is there haha no wira urirutira wira uyu kirugo no wira urirutira. It is the same organ that does that. no ureherwo mwana no athinjirwo no harecekwo na muthe ari o hau arenda kuga ati reke tuone. Of course. So eventually over time ko muthuri uyu ni bring it across the other side. I understand the process. I understand njira iria mutumia aragerera tondu o hindi no mutumia aretigira gukuhiriria haria gitanda ri no gwe na emotional pain. So there will be a build up ya emotional pain thiini wake iria tangihota kwira mundu. So over time hari kiugo kimwe tu mutumia abatie kunyitana kiriko kiugo kimwe tu kiria mutumia ni muthimeka kana ti muthime murwaru kana ara anjiririe rugendo tene wa munyanya nere wa munyanya na korwo ni akuremwo ni kwira wa munyanya ri ni atucarie kana acarie andu aria marahota guteithia aria angi kwira families maundu mariko. We are there na kuri athuri ega muno very cooperative who are ready to walk the journey. No ni kuri athuri Derito and I am double sure it's a big percentage aria maratuma atumia aya maremwo ni guthie rugendo ruriko riu ni wa mute ni athie test ya mbere okay ndagugikwirite na ukiri na wrong signal ni ma ni ukwamba mute na wambe umweherere hanini. No by the time mutumia nawe wetereire kinya uteo ri angikorwo ni wendete marriage ino ri tugicarie mundu ungiuka gukugira auge atiriri ni urathiite kana ta ndagitari no ureko test ino na ni tondu ni uiguite awareness ino ni created na riu the word is out there na niguo muthuri uyu agerie guguthikire tondu muthuri wakwa ni anyitirire na after kahinda kau ka meri you said 6 weeks 6 months some 6 months depending on the support system area ungiheo ni munyanya guo you recover quickly. You recover quickly. Keki ndiroigegerere mutaratara riu ngugira ko niguo makeigua waigua ugerere mutaratara reke ndagitari tuke kuri we hari uhoro wigi twendaga ni twaria muno uhoro wigi na tungiuga tutingithondekane na mitambo-ini uhoro wigi cervical cancer no he kaundu twaigire mwaka ni weruha riu ni gukorwo urakura ni test iriku ici tugwikwo hari athuri na hari atumia kiuria kia muno na nyambe eko uguo Faith auga njuge wewe muthuri uragiria mutumia waku athia agacekwo test ici ri wina ni wagiro ni kumenya wona angikorwo kwa bahati mbaya ena murimo uyu cancer ni kindu na murimo ndwari ungiaria na andu aria magite ndwari muci no makwire ikoragwo very expensive goro muno umenye
kahinda gaka atarĩ na ndariri mũrimũ ũyũ ũngĩanjia kũnyitwo ona no wage kũigua angĩkorwo nĩ wĩhotete financially tondũ ndũgũkorwo wĩna goro no rĩrĩa mũrimũ ũyũ ũgoka ũkinye handũ ũkũrequire gũthĩnjwo ũkũrequire chemotherapy ũkũrequire surgery indo icio ciothe ngari ĩyo ũrona nyũmba ĩyo ũrona mĩgũnda ĩyo ũrona cancer ĩyo nĩ ĩkarĩa so nĩ saving nene mũno gũ-screenwo andũ aitũ gũtirĩ kĩndũ kĩ raithi ta gũ-screenwo njugaga niĩ compareaga gũ-screenwo mĩrimũ tarĩ immunization kana njanjo iria twaheagwo nĩ amami twĩ ciana tondũ nyamũ ĩyo nĩ cheap nĩ hotaga kũrigĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ rĩu to mwaka nĩ ũnjanjirie na andũ aitũ no nginya tũ-screenwo na tũratira tũkĩmainĩra gũ-screenwo rĩ wagĩrĩirwo nĩ wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo nĩ gwĩka one nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcekwo pressure nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcekwo cukari wa mũthenya ũcio na wa mĩeri 3 nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcekwo nyamũ twĩtaga BMI tũ-compare ũritũ waku na ũraihu waku mĩrĩre yaku especially wone nutritionist agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkwarĩria ũrĩa ũkũrĩa kũ exercise angĩkorwo nĩ ũnyuaga njohi na thigara indo icio nĩ wagĩrĩirwo kwaria na ndagĩtarĩ ũcitige tene tondũ nĩ tũĩ nĩ ikoragwo na mĩrimũ nĩ consequences kana complication nyingĩ mũno as we go no nĩ gũcekwo physical exam twagira wanjio mũtwe nginya kĩara ũrorwo kana hena handũ hena abnormality kana hihi wĩna wĩimbo ũtaraigua tondũ nĩ kũrĩ nyingĩ cancer nyingĩ ciũkaga na wĩimbo na ndũkoragwo ũkĩwĩigua akorwo nĩ thakame ũguo tũiga cukari ũcekwo nĩ tugire ũcekwo kĩndũ gĩgwĩtwo full hemogram tũcekaga ũrĩa bone marrow ciaku irathiĩ na mbere haha nĩho tũcekagĩra kana wĩna infection mĩrimũ ta leukemia nĩ nyitagĩrwo hau mĩrimũ ta anemia especially karĩ cancer ici tũraiga nyingĩ ciũkaga mũndũ nĩ aremwo nĩ gwĩka maũndũ make nĩ ũrĩa ableed kana nĩ ũrĩa cancer ĩno ĩthire na mbere nĩ tũcekaga kana wĩna risk ya kũbleed nĩ tũcekaga ini tũcekaga higo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcekwo mũtumia ekwo Pap Smear na Pap Smear no tugaga nĩ kuma mĩaka 21 na also nĩ mũndũrũme ainamanio tũceke prostate nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcekwo ECG ngoro yaku tuone ũrĩa ikarĩire na tũrore family yanyu nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩkorwo ĩ mĩingĩ genealogy yaku yoywo tũkũ advice nĩ atĩa twagĩrĩirwo okorwo nĩ mũtumia na kwanyu nĩ kũrĩ prostate cancer nĩ tugaga nyondo icekwo so na wagĩkwo okorwo nĩ ultrasound munyanya arore that is perfectly okay either way kana hihi ũgĩhũrwo mbica nĩ tugaga mũtumia ũkĩrĩtie mĩaka 45 eko at least initial nyamũ twĩta mammogram below that tugaga nĩ ultrasound ya nyondo njũĩ ndagĩtarĩ nĩ ngũgũtinia ũkuoneka kũ tondũ nĩ njũĩ mũthenya wa rũciũ nĩmwakorwo mwĩna Michael Njenga kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ ndenda uge ũhoro na ũtwĩre kũrĩa ũnyitĩkaga ndamenyithio nĩ batiĩ kũhanyũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Harambee Annex kũrĩa na Waweru wa Nyambura niĩ ngoragwo handũ hetagwo wahetũka Rwaka ĩtagwo Kahigo Stage thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center nĩ tũkoragwo na Facebook St Peter and Anne Medical Center Rwaka mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria na tũtithondekanagĩra thimũ-inĩ namba itũ ĩkoragwo ĩ 0722 016 801 0722 016 801 Faith Waraki Yes. o tũgĩtũmaga na ngeithi kũrĩa Uganda na wĩra mũthuri ũcio arĩkĩhe ng'ombe iria ciĩhĩa na matimũ ũkiuga ũhoro na hihi kũrĩa ũngĩkĩnyitĩkana nyambe njuge nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka ga gũteithia mũtumia ũgũthikĩrĩirie ona mũthuri ũgũthikĩrĩirie twĩ harĩa Kasarani Health Center twina center ĩtagwo Cancer Awareness Center of Kenya ĩtagwo CAC na nĩ tũrĩ wobici ĩngĩ ĩ harĩa Eastern Bypass harĩa Ruiru Eastern Bypass nĩ tũrĩ wobici ĩngĩ ĩ hau ĩtagwo ya Two Sisters Divine Touch harĩa tũkoragwo na support system ya families ya atumia tacio ya even ciana ici nyinyi kinya airĩtu aya nini kũrĩ arĩa madiagnosed na cancer namba citũ cia CAC nĩ tũrĩ website ya CAC Cancer Awareness Center of Kenya na twina namba ĩ hau ya one of the directors arĩa mamanejaga kana ya ofici 0722 990 604 0722 990 604 na namba yakwa nĩ 0722 709 188 na acio mandĩkire na makĩndũmĩra message no ngũmateithia. Asante sana. Veronica Mwangi tukiuga ũhoro na ũrĩa ngũkenyitĩkana. Okay, ithuĩ twĩtaga Ready Hope Wellness Institute tũkoragwo Peponi Road
kanitha-inĩ wa St Catherine of Siena wa Catholic mwena wa Kĩhingo. Ũngĩũka hau nĩ tũrĩ nyũmba accommodation facilities, koguo gũtirĩ mũthenya ũtangĩona mũndũ. Na namba ya thimũ nĩ tũtũmagĩra 0732 30 18 20, na nĩ tũrĩ na website, nĩ tũrĩ na Facebook, marĩtwa mothe nĩ Lady Hope Wellness Institute. Asante sana. Thank you. Thank you. Tuma na Ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, twacokia ngatho, na ningĩ tuma na Faith Waraki as a caregiver, na ningĩ ona Veronica Mwangi na support system ya gũteithĩrĩria andũ arĩa manakorwo magũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer. Na ithagumia ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthomete Danieli 9:18, Danieli 9:18, Danieli 9:18 eroiga Ngai wakwa tega matũ maku ũigue, hingũra maitho maku wone thĩna wa itũra rĩrĩa rĩtanĩtio nawe, tũrakũhoya twĩhokete tha ciaku nyingĩ no ti ũthingu witũ. Nĩ Danieli 9:18, na tũkorwo twĩ hamwe nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa Radio Inooro. Rĩu twĩna Michael Njenga hamwe na Professor Ngũgĩ Njoroge, na ningĩ tũkĩnyita ũgeni Mheshimiwa Koigi wa Mwere. Hena andũ mauga nĩ mwagoca mũno mũthuri ũcio mũno kaĩ gũtarĩ na thĩna wa wathani wake. Macio namo nĩmo tũgũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgera mũthenya mwega, mũthenya wa rũciũ mwakorwo mwĩna Michael Njenga mũkorwo ũhoro wĩgĩmaine na ũndũire. Rĩu naniĩ tũgacemania nawe o mũthenya wa Monday thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ, ningĩ mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa Radio Inooro kuma thinacara nginya thaa 2 tabarĩra ya Kĩng'ang'a University. Mũgĩe na mũthenya mwega. Thank you so much.